Thank you muno mwiroreri wa JIJO official jetekiria ngugeithie muthenya wa umuthi na nguici muthenya mwega wina kirathimo kia Ngai wi mwega. Twina thayu na ithuĩ mwathani atumenyereire na gatwika wega kuma hindi ria twirigaine nawe na ngunyitio ugeni muthenya wa umuthi tondu twarehe video ni wiroragira na mugetikira gu subscribe mugatwika part ya family no ya JIJO official. Ngai witũ amurathime na amwike wega. Na nguririkanie uhoro wa dina itu ria gakorwo mweri kenda mweri wetatu tugakorwo haria Blue Springs Hotel. Muririkane ni dina ria tukoragwo nayo ya restoration of the hurting heart for the widows and able moms. Na rita riri athuri tondu ni muranegenire muno riu mutikunegena ringi to mutigutigwo nja ona athuri twinao na you never know, anything can happen. Na Ngai no agicokia ihoya riaku muthenya ucio woka tukigie hamwe nawe na nindetikia ni gwakorwo gwikwega. Marihi ni ciringi 1,500 no ngikorwo wi hau no wende gutu sponsor uge kit ni kwenda gukurihira either sound kana horo kana ngurire atumia maiganona raji muthenya ucio ndi marihire dina. You are most welcome tondu ni tukionete mugitu support na njira nene. May the Lord bless you na ndimwiraga this is an amazing family. Ngai witu amurathime na nindetikia ate muthenya ucio ni ugagi korwo wi mwega. Namba ciakwa itire iracenjia ungienda gutuma mbeca ciaku na thengio muno ni tondu wa inyuĩ mukoretwo mugituma mbeca cianyu na ni mui fiu you can attest to that ati cikoragwo ci save na ni twenjoyaga muthenya ucio. Nguririkanie makindetio ya mweri kenda mweri wa itatu nigetha tugagikorwo twi hamwe nawe haria Blue Springs Hotel na marihi ni ciringi 1,500. Muthenya wa muthi ngukunyita ugeni thiini wa video ino tukimiambiriria ni tondu ni video angi gukorwo very interesting tondu ndiraria na mundu mutongu umuthi ndaria na mundu wina igweta riu ona ndiramenya uria ngwe behave kana njokaniririe uguo guo riu ndiramenya wega uria nguikara. No muthenya wa muthi gucia gati gaku nigetha twaranirie na mundu uyu na ni ndungata ya Ngai na ni endete Ngai one mutongu na tondu ndirari mutongu gukahinda karari o nigwetha atwire we niwe u na aratongire uguo atia tondu niwe uraria thaa ici na atua gutukirira ni aratukirira na njira nene matawe. Riu ni tugukimumenya na nigetha tukigie na ihinda riu riega na no murata wakwa mwiraga ni njeraga na itonga nigetha tondu ni tuyu ngicera na itonga 5 we niwe gitonga gia 6 na turakimenya ati muthenya wa umuthi ni tugukorwo na video njega muno. Karibuni sana kinya hindi ria turikirikia tafari wana Kinyua thekera na pasta ni ndamba kwigana Ega ni raria biũ. Ni ndauga tondu riu ri thaici mwana witu mutongu riu no amenya Ngai ni agwikite wega na ndunakimera ni hikanite no menya kuthikagiriria rakanio ndiuga asa ni ndingiuga tondu no gukorwo ndukwendaga tuge no menya mutongoria asigori ndisi no nginya hari ungi wanyo no gwa raivuga my prayers are answered. Answered prayers dark and handsome. No hari ndungirige bagacoka bakauga wa muhuko ikia ndungikorwo ati financial stable no nginya ndungikirio ni thina wi wiki na wagia mundu urio ni thina ni wega gukibabanua na no wega kwaria ma ugatiga ku beat around the bush. Gutire mundu utendaga guikara wega na gutire mundu utendaga tumaica twega ati wenda kunywa ka juice ni ukunywa utego struggle kuoguo andu ni matigae kuhenania. We all want to be financially stable na nikio na mundu agicaria caragia financially stable mathina maria urakire namo manyihanyihe hanini no na Ngai no akenaga hindi ria tukugacira na riu hau hakuikania ni ndingiuga tondu no gukorwo ndurenda njuge tondu na andu magia mbia ni kuri maundu magikaga ati riu mundu niwe wiyugagira ndikagithunda kuga thukie thoko na kone ate yanire riu tutimenyete wega kana tukimenyeka ni gutiga wari ha 5,000 ni ugoka mucemanio no gukorwo maundu ni maraki happenire no ni gukenera Ngai tondu wi ndungata ya Ngai na ni tukwendete na I think you are one amazing guy
arata thiro arata ndana korwo nao you're an amazing guy na ngucokerie ngatho ni uri ndirakuhangire muno na ndirakuona na ndirakwira uke na ngakimenya you are one of our big fans aria matwiruragira guku wa JIJO official na nigetha tuingire thiini wa tabarira itu muthenya umuthi tukurangie ciuria umuthi ona ndinoka ni ndwarugano rwaku ni twi ni watumaga iratu angaki nikuo maritwa maku maumire gwenda ugeithie mwiroreri witu tucoke riu tuingire ciuria-ini iria ngwenda gukuria thengiu muno mwirorerio haria uri nie njitagwo Kinyua iratu na ni nie director wa Monolats Limited na no nie muikariri giti wa Association of Real Estate Stakeholders hau ni ukuriganirwo ndi chairman kiama giki ni kio kiramataga wendia wa migunda guku bururi-ini ona manyumba na niturera andu mutikagurire andu matari members tondu uhoro wa migunda kuri handu rakinyite okana tari bangi ona ndungigweta mundu migunda tondu aigua atari kwenda arenda kumutunya na riu nitwagire na association tondu kuri andu mokire kuruta wira genuine na andu aya ni maugire no mahote kwiramata nigetha we uguraga mugunda ndugacokia ukorwo na wasiwasi ringi and to introduce the ginya short code na niyo 23878 23878 no utume message uria kambuni yo kana ni one of our members kana thie thiini wa website wandike Relators Solutions.org na ni ukuona members aria me hau nigetha ukigira mbeca ciaku uigire handu itagacoka ciure ringi koguo ni ndakena muno kunjita na ni ngoretwo ndi fan waku ni ngoretwo ngifuata tabarira cianyu kwanja mwina Reverend Mureithi ni arandathima muno na ni ndakena muno we mwiroreri wakwa ni undu wa gwitikira ona guka na ni ngikihikanite tondu JIJO ndanakiuga koguo all single ladies turathie na mbere ukimuhoera na ni urekaga ni kumwamiriria da rega bakiumiriria abura kire ringi ukihika ati aturi omagiririo no kuri nginya moragia kana mundu tarenda kuhika na ni oririo riu wana ucio thire nigetha at least andu mateithike ndumateithika maundu ni meguthie wega yes karibu sana na producer witu muthuri etagwo Kinyua wa iratu na tene ndari iratu koguo umurike iratu ciake nigetha ndumone nginya karatu ni acenjirie riu ndakoragwo na thina wa slippers tondu ekiraga tari ndweku riu nginya karatu karia kirite ni designer mwana witu mwana witu kai wageire mbia atia ngai no ndinakiaria uguo nigetha ngwitanire kwi mikora no tukagicokia ngatho ungikona murata waku aumite handu agakinyukithio ikinya ni ngai agatuika kindu onawe ni ugiaga na witikio wa kumenya angikorwo ngai ucio ni ararathimire ng'ania ona ni no gukira gwituma na ona ni rucio ni ngakorwo ndi mundu ni horo wa ma riu ri Kinyua wa iratu migunda ndithiraga ni goro igiaga migunda eno tathiraga ri ni goro igiaga ri urenda kuga migunda ndingithira piu ndingithira no wega njire eroreria itu ati ona Kenya tuko tuikarite kuota 3 quarter tuti twaikara really 3 quarter tuti twaikara hena county ciina migunda minene muno cianjitio ni Kilifi Tana River County Garissa na ona Wajia ona kune kumwe ona Naroko kundu kuingi muno migunda etari ya hutio na Kajiado kuria kuhutia tuiza like a quarter kira gituma tuone migunda guku ta ithirite kana ta ri so congested ni tondu twakimaniriire handu hamwe akoni mamu wanyu ari na ikemwe agaira ciana ciake ni tufuroti igathira no migunda bado Kenya na uhoro wa biashara migunda ndungithira na kira yatumire njuke na slogan ya migunda ndithira ni goro egiaga ni andu matige kugura guoya agwito ni kwa turutaga wira tutari pressure thiini wa maono gutire pressure ati guranga mugunda ika asha tondu andu ni guoya maguraga mugunda no ugakorwo ho kiria ugeka ni goro
ona riu kuri ukagia ona riu kuri andu ta riu ndendeithia miaka 2 mithiru haria Kamuru ndamendagiria 450 riu thaa ici ni 850 igua koguo ni uri oho o Kamuru no ni goro weka atia wagia mundu ria agurire hindi yo no ahote gucoka endie na thukumeria 50 tiria 50 egiko yauma 850 agiko yauma 450 minus 850 macio ni mana manyitanu athukume tu athukume na mbia icio nona ni itiramuthenia angikorwo agurite manana agurite manana na manana iguru riu koguo wathia kone na guku kinamba ni ndanjirie kwendia ndajagia 65 riu ko ndirendia thaa ici 220 na no miaka 2 tu mithiru only riu koguo that is the reality migunda ndithiraga ni goro igiaga he kiwanja ndendagirio na haria Ridgeways kindu miaka 4 mihituku ndendagirio milioni 4 thaa ici ndacokete kurora ka kiri oho yakwa ni milioni 14 ngai na ndiroria na hindi ni ndetikagirio ndihe kahora no riu ndungiriha thaa ici ndirerwa kondu na kacie wa kahora hena kamubango kangi ho ni gukwanta milioni 20 so guti kindu kiambatagiria mbeca ta tiri na andu ni maguraga rimwe indo iria marafatara what they want not what they need koguo nikiraigua basic needs me shelter food and clothes koguo nona nyumba hau plot hau tondu ndungikara niguo ciana no iraciarwo ni irabatara kundu gwa guikara koguo mugunda ugutura wina value no ugutura wina demand na real estate ni imwe ya namba 2 thiini wa thi he biacara iria cie baita muno ya mbere ni ya kwendia maguta iria ndira na petrol na ki ni ona namba 1 namba 2 ni real estate andu aria me thiini wa top 10 in the world gutonga aige madiraga na real estate tondu real estate is a demand in the whole estate whole world not Kenya tondu angikorwo wakigura mugunda 800 thutha wa miaka 2 wendie mugunda ucio uthukume 800 I think that is a margin of 150%. Yes so real estate na ndikionaga tari kuri andu manahorokerio bia na manatembia uti mundu gakwira ati ndirateire bia ngeigira cukuru ati ndirateire bia ngeiga nduka tauni ndirateire bia ngigura mugunda riera bara ya mbere ya andu kwa kuiguithania ni mugunda jabe gwitwo kaini tondu real estate kana mugunda hau niho muoyo wa andu aingi ukoragwo so mundu ni agirirwo kwa kuhuthia no igwa akoni tacio matari na bia 65 ati ndendagiria mundu brot riu ni miaka 2 ni 220 nona thiete maita 3 ona timeri ni ungikimigiria miaka 2 iguko imakiria na andu aingi manahuthira mbia kana makaiga mbia undu itangi mateithia handu ha maiga handu ingi mateithia tondu undu ria wabata tu ukigura mungunda kana broti bata ni ugie genuine ndakwira wagia kindu genuine we ni uguo na nikio tha ici nginya waigua twina association nigetha tugerie kuruta andu aria genuine na tugerie kuonia andu a migunda no kugie wira mwega no kugie biacara andu matangitunywo no andu no megiagire migunda mundu na agura broti macokia athie na akome ona we mwene no ugie mbeca legitimate no ugie kindu ni utari na hahu tha ici ugiuka handuro kana bodyguard na ki ukirora no withutha ni tondu no endirie riera no atunyire mundu so you can do a clean business and it is possible andu matigae kuritohia maundu akiwa ati ungigia bia ati wagia bia no nginya otunyane karatumia tawe mundu reikara atheka ati no nginya wigwo ni mentality alafu ule Kenya anga ni wageire bia ni wahoire ngoma agaki ngomona ndari kindu akona kio takiri nginya migunda neguo ndari kindu akona kio ndari kindu akoragwo nakio na ni atuma andu maikare maisha ma maheni andu kwa kwitikia mundu akwa kuma iratu-ini nginya ngakinya haha
ona kuina Ngai hena kwitikia hena mundu teta twariria ha uratirorera muthi amenye no yitikie. Biblia yuga thiini wa Philippians 1:6 that the Lord who started the good work in us will carry it on until the day of Jesus Christ. That means ithuĩ tũtigaga Ngai. Ngai ndatũtigaga. Ndari hĩndĩ athia. Aca, we nĩwe mũtigaga, no we akoragwo arĩho. Etereire ũkwanjia kĩ? Oke agĩtheremie. No ririkane nĩ andũ aingĩ ndũĩ matiũĩ amenyanire tene. Nĩ ngwandĩkĩire ibuku. Hĩndĩ ndandĩkaga mabuku na hĩndĩ ndandĩkaga magazine. I was well known in that area. Nĩ ndamenyekaga wega, ukamenyeka mundu ũngĩenda ibuku rĩega, mundu ũngĩenda no athire gwa Kinyua. Ona nĩ ngũribaĩte kũrĩ andũ tatatũ ũkamandĩkĩra mabuku. Nĩguo. Na magazine ici cia Shabik magazine. Niki tondu in everything that you are doing, we itikia andũ nĩ magwĩtĩkagia. Wow. Rĩu mundu ũngĩgwĩtĩkia, we ũteĩtĩkĩtie. So you have to start with yourself. Hena iretu maratwĩrorera, mundu ndetĩkagia no ahike. No ona etikia no ahike, ndetĩkagia no ahikio nĩ mundu ina mbia. Amen. Onaga ona ingĩthiĩ mũno nĩ kanda ya nduthi. Nĩ kayũrĩ. Rĩu hau ndĩ mbere mũno. Niĩ nĩ ngũregana na ũhoro ũcio. Nĩndĩraigua. Rĩu koguo mundu no nginya etĩkie. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, kũhoya mũkokoteni na kũhoya ngari mahoya nĩ mamwe. Result nĩcio different. Mundu ũrĩa ũturagia marua kahoya mũkokoteni na mundu ũrĩa ũturagia kahoya ngari, ona to ũkorwo ngari wa mũkokoteni aikara ndagĩka 30, wa ngari agaikara 20 kana 5. No mothe nĩ mahoya, but the results are different. Hĩndĩ ĩrĩa watuona twĩ gũkũ nginya tũkĩendia mĩgũnda, hena andũ meciiragia nĩ tũiganaine tondũ tũraruta wĩra ũmwe. No kĩoneki kĩna ũtiganu na grace. Hena maudu. That's why I tell people I'm not competing with anybody. Mami tondu nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgeria kũiguithia ũtinda hau ũkĩgũtha ihiga nĩ mĩgũnda ona nĩ genuine atige ũcio oke gwĩ Kinyua tondu nĩoĩ Kinyua na maono land ona ndarĩ na pressure. Aca ndaratindĩka mũno. Aca ona ndaratinda ũkĩaria mũno tondu kũgũra mũgũnda nĩ gwaku, mũgũnda ũcio nĩ waku at the end of the day. Nĩguo. Wow. Ona ndoka ndikwaria cia mĩgũnda mũno. Rĩu rĩ ũrĩa ũragũra mũgũnda ũmũthĩ tũtige gũtinda tũkiuga kana nĩkĩo mũndũ aingĩra real estate-inĩ akoragwo na mũndũ wathiĩ China. Tondu China wathiĩ rĩ ũkwendia kĩndũ gĩaku maita 4 kana 5. Kwa mũndũ ũcio ndũngĩhanana. Tũtige gũtinda tũgĩcastigate kana tũkĩruma andũ arĩa mendagia mĩgũnda. Ndũngĩhanana. Real estate no icenjie mũtũrĩre waku biũ. Na mũno ngĩruta wĩra ũrĩa genuine. Tondu hena andũ rĩu moka mũndũ ageciria nĩ ngũgera shortcut. Because tuga thĩinĩ wa business it is not how you market, it is how you get referrals. Koguo ũngĩgĩa referrals nyingĩ ũguo nĩguo wagĩraga, ũguo nĩguo wĩra wagĩraga. Na mũndũ wothe nĩerirĩrie gwĩka ũndũ ũrĩa arĩ passionate. Mwaria ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, if it is not passionate tigana naguo, because something that you are not passionate ndũngĩenda gũthũkia. Passion yaku tondu twagutiga haria ugituma iratu. We jana we hinyiririku niguo muno. Twacoka twagukora na guku kwa mabuku na magazine. Ningi tuona ta wokoka ona kamwiri we. Ningi riu ningi twakuigua waikio uguo ni Ngai takigutha. Wathie nginya migunda-ini. Na Kinyua niwe watumire tumenye Malindi. By the way, niĩ ngĩmenya ũhoro wa mĩgũnda ya Malindi nĩ Kinyua ndaiguire. Kwanja rĩu ngaigua atĩrĩrĩ arathiĩ agatwara andũ na ndege. Hey. Yona kande yo igũrũ mũno. No twarĩ arata no tũtiaine mũno ũguo. Ta twĩre atĩrĩrĩ tondu ndũngĩkoragwo wĩ wiki. How do you handle pressure ya mĩgũnda tondu mũrĩ aingĩ nĩ watwĩra gũkũ nĩwe director wa Maono Lands na nowe chairman wa association ya mĩgũnda thĩinĩ wa bũrũri. Ta twĩre atĩrĩrĩ
Number 1 mugigakinyira ha ni muraritwo ni mutwe muno. Neguo. Ha association. No kona iwira waku urite so at stake. Tondu ni uragituranirwo na aria matarendia marendia riera. Neguo. How do you handle this pressure? Ya mucie tondu ni watura we muhikaniu wena mutumia na wena ciana kwoguo ainuka mucie nduri director. De baba ko. We baba na we muthuri. Na wakinya bedroom. We baby. Neguo. Na guku nja karia muno to TV. Kaba kwaria mano riu andu matinda mate. Bedroom na utigana. Hena guku sitting room na ciana. Waingira bedroom ri mwena jeri mutumia kwetagwo jeri. Waingira na jeri ri nduri ithe nduri u no nginya ruta mawira maria wagiru ni kuruta na haha jeri ni hindi ahurite thimu. Maira macio ma kuhoya Uraugire mugunda turendia ri kana niko tutunya nawe ratutunyaga. Hena wa kinamba hena wa muiga hena wa mombatha hena riu ninge ume na guku ni urenda gutukenia ithu twi clients yaku. Ndeguo. No tugukurira twi fans yaku. No tugukurira tugikuhoya wira wa brand ambassador. Ndeguo. No tugukuhurira na guku ni uhurirwo ni andu aria ninge uratongoria. How do you handle all that? Haya, undu uria wa mbere mundu wothe watuika leader tugaga the opportunities don't create leaders, but leaders create opportunities. So if you are a leader, you create other leaders. Koguo no nginya mbere wa mbe u delegate. Tondu andu aingi ni maregete gukorwo na mawira-ini mao. Agara mundu na briefcase office briefcase. Yani office yake ko briefcase. Ani mundu munene muno. No ni aregire gukura tondu wakura no nginya wa mbe wike delegation. Delegation ni ucarie mawira mamwe uguteithio no tondu kirio mundu na nikiona nginya president acagura ministers acagura andu ake ni wegetha mamuteithie wira riu koguo wambaga ugeka delegation weka delegation ni akoni maono wako hari uri urugamirire na hari uri urugamirire ako hari uri urugamirire wendia hari ungi nako urugamirire mbeca twina finance department hari ungi wina general management hari ungi nake uramenya logistic manager uramenya guguthio mugunda atia ngari ni onekire andu makari aku maundu macio koguo ukamba ukadelegate maundu macio magakweherera we wita director tondu ndutwika director ni gwika maundu macio mothe wakeri ningi wacoka ukagia na kindu gitwa priority ura prioritize ke hena namba cia andu utangetinda ukioyo no tari mwitio tondu ni ugwikongesti gutinda ukira andu tucemania hana mundu ngiakwa ni enda kumuona na ndumui ndamenya niki arenda namwe no mikora namwe no mikora koguo ukagia na kindu gitagwo priority ukamenya ni namba ya ndindira nayo mbere koguo aria matari priority no ucarie uria maguteithio no mere angiona mandike message riu wage ihinda ugakiroma angiho WhatsApp koguo ugakorwo nduri congested ni njira andu no thie nginya thiko ithatu huruke andu wakora ndina pressure tondu ni hotete wathie na guku kwa association ni iri na committees ni iri na leadership ina executive office ni kuga ni kuri na treasurer kuri na secretary ni kuri na vice chairman ni kuri na coordinator andu acio mekuo koguo we chairman ukadelegate wira kuri the other officials koguo we ugakorwo we chairman nduri na wira muingi na tondu warega gwika delegation wira ucio andu acio othe marutaga ni wokuruta nikio koraga mundu he is so busy mundu ucio ndahotaga tondu ona wi mundu no nginya maintain koguo wira uria utange delegate ni wa family wamire ndungi delegate tondu ndugukirutirwo we mawira utagukirutirwo na wakeri ningi mwana ucio ndakona baba ongi riu koguo you have to be a parent riu ni thia nginya micemani ya cukuru ni ugathi uikara hau ugataririo ugathi ukara mwana waku arathoma atia ni kwataranyita ugacaria uria ukumuteithiriria tondu no nginya urore mawira ni mariku utangikirwo delegation koguo maria utangiteithiririo maria no nginya wike ukamahe priority wathie ni gukoragwo riu no horo wa mohiki mathiko koguo na family ukarora he maundu ma family utangihota guthie
akorwo ni cucu wa cucu ona ni ndimoi akorwo ni na hau no ngagorirwo ndimoi koguo ndure congest muno na maundu ramenya matirakuhutia direct koguo no nginya urore maundu mariku marakuhutia direct nigetha uhote kumabudgetera. The other thing no nginya ukona diary tatu cemania muthenya wa muthi ona ndirakwire muthenya ucio ni ngoneka thaa cigana ona koguo diary nayo ni guteithagia kubanga wacoka wakorwo na mundu secretary waku uraguteithia maria utangiririkana agakuririkania ukakorwo na mubango tondu kindu kia gitumaga mundu athie muno ni capacity. Capacity is to be able to handle things na nginya delegation is a capacity. Hena andu angi nginya ukona guoya muno wa mbia ciaku itigio ni mundu ungi umenya wakinya that point you will fail. So you have to be in a point ya kuhota gwika maundu ona bia utariho ya kuhota gwika maundu ona utariho no kamabanga tau next week ndamenya kuma mandi ndireka atia na thiko icio gicibanga uguo ukabanga thiko ciaku cia ukihuruka na ciaku we personally tau ni ona ni ndindari mwana ndiri undu ndireka na kuri andu mekwenda kunyona wabici no niki tondu nani nigetha hote ku deliver hena andu makao they have a big potential but they cannot deliver tondu na thaa ici agiuka nginya ha interview teno agokena kawasiwasi na ni munogu ngiri imwe ni ciake koguo akwa mundu ni arecogest na nikio tu advice atukauga atiriri you are supposed to have a gradual growth. What is gradual growth? Gradual growth ni gukura kahora ni ugakora nginya na mbeca kahora ako inagia ngiri 5 no amenya ngiri 5 ihandoragwo atia no agia 10 cihandoragwo atia no agia 50 cihandoragwo atia no agia ngiri 100 cihandoragwo atia no agia milioni cihandoragwo atia riu koguo when you have a gradual growth ukuraga we mwenyewe ukihotaga kwibanga we mwene tondu ngiaga uguo uthio hithukire ki jackpot kia milioni 10 ni wathira ndungithii wira miaka ii ndungithii wira riu koguo gradual growth ni guteithagia ona kudiru na arata kudiru na andu kumenya ni urarekia rathia ate andu ndiaragia nao atia mundu munene ikaraga atia riu kuri andu nginya manenehaga ukona mundu ucio no munini tondu mwakinya nginya handu muhahi muhahi mundu ucio njirie na kuria bara Kinyua au riu ona kindu githoni mundu ucio acokia ingire ona ringi mundu munoru urite tawe ringi no tondu mundu ucio ndanareka akure kuringana na kirathi giake kwina nginya maundu ukoraga he maundu ma kwaria na maundu matari ma kwaria na no nginya umenye hena andu nginya utagirirwo gucokaniria nao hena andu nginya thaa ici mangihura thimu ndimaikagia wabici tondu tutinyitana on the same level ona twaria reasoning yake ithi muno ithi muno ungi ni ukuhuria thimu tabote ni undu wa ngiri 1 no uragio ni milioni ngiri 1 wakora na thimu ni thirire mwaki riu mundu ta ucio ni henda wokebanga na milioni ona ndagitinda na gikuhurira riu mundu ucio amenya tondu hau ni ho level yari yake ari ndungimihuthia koguo kamuni urio kumuhandorera atakirikia wira ucio ndagakuhurire thimu akorwo ikiirio ngirio yake tondu ni level ario na no nginya umukiriririe na riu ri wari uhoro wa level na level icio ciothe ri by the way it's godly tondu na kirikaniro kirauga Ngai ni wa from one glory to another ti glory imwe ona Isaka kirathimirwo 30 fold 60 fold 100 fold ajirio na 100 ciate gicokio na thi ciathire kahora uria handorire 30 akionekana no ni aguthie 60 agithie 60 agithie 100 kwahoteka gukorwo kuri andu maregaga gukura tondu ni maregaga gukura yani mundu ucio aturaga handu hamwe 10 years gatuka kari ari nako no kwe nako gatieheraga hau
ukarigwa thirikari ki atekaga different Neguo. kwahoteka gukorwo ni gwitikira atetikiraga gukura gradually Kiria gwikaga nie ndijanjaga andu tondu for one kwina andu mariagwo ni thina muno mario ni thina muno akagia kindu gitagwo trauma. Riu trauma ungigia trauma wetigagira thina muno. Koguo hana andu nginya magia kabiacara ndakendaga kire hau tondu ni arona ingigeria nyongerere hau kagwe ni ndathira. Riu na hena andu matomentirwo ni thina mundu ucio nginya mwaigirwo irio haha ariaga okona matata karia rucio tondu namenya matatiga ici ni ngaga ingi. Riu hena andu mathinikire mundu ucio akiona tata kaumira. Koguo mundu ucio akigia na trauma riu mundu ucio nginya mbeca ciake ndangirekereria na andu nginya matahothaga kanitha tondu akoragwo agika mathabu nguhotha ithire nguhotha njoke haria ndirari riu mundu ucio nginya nyumba ukoraga nyumba ndakauma ka 3,000 na ena mbia biũ no onaga ni agire na trauma ya thina. It is a condition tondu riu oharora akonita maisha ta makwa tiga ni Ngai wa ndeithirie ona ni ngiagire trauma mundu ratuma iratu akona ciringi 80 mundu uraikaga kanyumba ka 500 na ni astini kuriha mundu ucio coki ati oke one kiundu kinene orimwe kana Ngai ona ajia kumarathima bado matietekagia maikara makiona haya na no ndicoka haria no ndicoka ena guoya ena guoya muingi tondu ni atomentirwo ni situation ni atomentirwo ni haria ari hena andu nginya mahikire akihika ena makigia kana kamwe no ni ahuragwo ni muthuri ucio muno. Riu mundu ucio ona riria Ngai ahonirie ngoro yake mundu ucio kuingira kihiko-ini kingi ndangiingira tondu ena trauma iria ya the condition yari. Koguo na hoya ona oragio ni andu na matiana muthuri uria ariho mamuhikie akauga aca tondu ni arona tangicoka haria ari na andu aingi ungimarora tha ici matiriganagirwo ni haria maumire. Koguo ni kiundu Ngai ekwenda meke deliverance na nikio akora nginya ciana cia Israeli ona ciakira nginya Ngai aringite kiama magakira Jordan na magakira Red Sea ona Ngai aringite kiama kiu ciana icio ona cire weru-ini ni cieraga Musa tucokie tondu ici tio ihe kundu kungi kunguko gwikwega citia kumamenyerete kuria marenge na ngari citionaga. Koguo o maugaga tucokie ona mai marula tucokie tondu matio ihe kindu kiega he mundu tha ici tubeca turiagite ona tutikinyite 10% ya kiria Ngai angiendagie no tondu wa the first experiences mundu ucio ikaraga akimakaga mundu ucio ikaraga agithitukaga ni ta mundu anaikara nginya na muthuri urahenania kana mutumia ono uria tarahenania ikaraga akionaga ni acoka oha so ni atwikire traumatized ni atwikire traumatized riu mundu ucio athia akionaga ona maundu maria meho ona guku migunda-ini tukiri na condition nene muno teo wakona werire mundu ni ukamuhe title na mieri iri irwe kinye 3 mundu ucio na thimu ndihoraga ona kuria kungi manjiria uguo tondu trauma iria kuma ni undu ko wi hinya muno na nikio tugeragia guthondeka even the environment ihote kuhando transparency tondu andu maririkanaga haria mari haria marumirwo twanjirie hau karirikana riu na guko arihite mbroti ya 200,000 kuria ciorire milioni manjirie uguo ni njui mugunda ni taito ni njui iki mundu ucio agakoragwo ena trauma na guoya tondu wa haria umire. Koguo mundu uria kurikava ndakarikava ona ngimwenderie mwe ona ni wamunengera taito ona akigura yake eri na ena mafiu ni wamuneire taito ya mbere no agetigira thimu itikahwa na ni wamuneire wa mbere no wamuheire tondu nayo generation iria turi na andu aria twi nao ni tubitwo ndu tutara appreciate na nikio kwanjia kwi Jesu ahonirie andu 10 no umwe acokire gucokia ngatho
uguo niguo tuhana andu aria twina maticokagia ngatho koguo ta riu nginya kambuni-ini cia migunda kwina andu aingi muno mahetwo taito na maundu mao magathie wega no maticokagia ngatho koguo urathie ta riu ingikwira ngumakie ta riu andu aria matunyitwo thiini wa wendia wa migunda matikinyite 10%. Koguo andu 90% ni mendeirio wega makaheo taito na migunda ikagucanio no aya 90 matiaragia koguo kiria kioneka kiiguru ni giki kia maheni ni giki kia maheni ici kwina ihiko ireka wega muno na andu mai o Saturday kwina uhiki na no turerwo gutire family irarugama no riu tondu aria mahika na aria maikara wega matiaragia koguo tugacokoro haria hathina na nikio naigua no mundu umwe tu acokirie ngatho andu mati appreciate mundu wagurire mugunda wega kwa maono na akirikirio na agitwa nginya site visit na tukimugurira nyama nginya muthenya ucio agikira ki ndangiaria no uria wahingirwo hanini ucio niwe waragia. Oh God. That is the situation we are. We are not appreciating what we have. We are making the noise louder ya andu aria mahiteirio no aria matwarithitio wega matiaragia. Oh my God. Because they see gutwarwo wega ni right yao kwa gutwarwo wega nikuo gutari right yao na gukiririria so maundu maria mega matishautagwo na njiraga andu atiriri what we can do to amend our generation thaa ici kwa atuikana keitu ni manyuite njohi no kuri mundu tari wahutia njohi kuri mundu utari agutha mutumia kwa atuika ihiko nigite bara muno kwi mundu no toi mutumia ahuragwo atia no acio matahuragwo matiaragia no uria ahutio itu hana nguku iria arekia no nginya kumenyeke hano akoe na nguku ta 50 ona munorete o uturamuriaga matumbe makwa kwanagirirwo muno guturaga no we don't have people there is nginya hujia kwina hujia genuine kwina muhujia ta kwa Bishop Jackson Kalaja mundu utari wa mauna mushirika no mwe mundu utari eka mautu moru no gutiri andu maraumira mauge I have a good servant of God no aria matunyitwo na guku ni mikora acio nio maanirira koguo na ithu ni twagirirwo tukinya handu reke twanire maundu maria mega na ngwiciria atiriri ni kuri andu makoragwo makithie in a very tremendous growth andu aria moi gucokia ngatho niguo ona kwi Ngai uratoirio hoyaga gakari Ngai agakuhe kanini arore kana gakari gaka kanini niki kaumaga training tukaguthithie imagine taru guthithie gikari kinene ona itawa riakio giki ndungihota kugura utinde guku ningi ukinegenia Ngai akamba gukuhe kanini but instead ya gucokia ngatho urona Kinyua na gikari kinene ukambiria kumuiguira uiru I think you have a point ya gucokagiria Ngai ngatho kana ona gucokeria andu aria twi nao ona aria me sectors ni different ona thirikari gutingiaga kuma tariu riria thirikari ino yaingirire magutingiaga kaundu kega mekite no gutire mundu wa gucout gutire gucout kau kega gutikoragwo koru kanagirirwo kanagirirwo kwanirwo kanagirirwo tau juga atiriri nginya thiini wa mitandao eno tari kwiragwo kambuni na ndinathi wega andu aria magite taito kai mundu na tangi post akauga atiriri na nima nie ni ndateithikire kambuni na atumatige gukua ngoro andu aria mateithikite andu aria mena kihiko kiega muti encourage iritu anini makwire marriage can work no kuhikana mamarugame mauge ona tondu mwaririria horo wa ihiko guo ni makihiko giakwa nikiarugama tari ukurario horo wa muiritu umwe uria uraragirwo ANB na ni wega makimenyerere no kuria iritu ingia university they are doing well no gutiri kwina university medagia nginya kahua na guku baraini they are doing very well matakoragwo na wababa no ri waciega gutiri mundu wa kwaria gutiri mundu urauga atiriri wakwa ni athomire wega
na ararikia wega na agakawira areka ũũ na rĩu nĩ woyũ nĩ atũteithĩtie. We are not speaking out the positive side. We are only speaking out the negative side. Nĩ matondu ta rĩu rĩ. No nacio ta rĩu mendagia mĩgũnda magatunyana magũtiagĩte ũmwe tu endeirio wega. Ĩni ũngiuga ona tondu mwahũra kambuni ĩno guo ma niĩ ĩno nĩyo taitũ yakwa na ndiendeirio rĩera. Nĩguo. Na tucoke rĩu point-inĩ ya hau ndĩmere one of the things that makes people to prosper nĩ gũcokia ngatho nĩ kĩrĩa wĩnakĩo. Tũngĩthoma Bible, Daudi athire akĩng'ethanĩra na Goliathu akĩmwĩra akĩra Saũlũ niĩ tondũ mũranyona haha ona gĩthaka-inĩ no ndoragĩte nduba na ngoraga mũrũthi. Koguo nĩ arĩ na gũtambũra ũhotani wa na hau mbere. Koguo na agĩũka ona Ngai nĩ aiguĩte, Ngai nĩ andeithĩtie ngoraga mũrũthi na ngoraga nduba. Ngai ũcio andeithirie ngoraga mũrũthi na ngoraga nduba angĩkĩndeithia kũũraga Goliathu. Rĩu koguo ona rĩu nduba rĩ na mũrũthi cua rĩ rĩu mũndũ Goliathu arĩ takĩ. Arĩ takĩ. Rĩu koguo ũgakora atĩrĩrĩ he was appreciating the past victory. Akĩhota gũkorwo akĩhotana. Ũrauga kwĩna itonga nyingĩ na rĩu kwĩna andũ aingĩ ona tũngĩmenya maumire kũ. He andũ matangiuga matumaga iratu tani. They don't appreciate the past. They don't appreciate kũrĩa maumire. Koguo na mũndũ wĩ hau akeira. No niĩ nĩ ndũmaga mũndũ ũtumaga iratu na thaa ici akeyenda. Nĩ ndũmaga mũndũ mũthinĩkanie thaa ici akeyenda. Why? Because of the past experiences. I am glorifying God through that experience. Wow, that is so powerful. Kinyua wa iratu na gwenda ũnyitĩrĩre hau tondũ he kĩũria ndĩrenda gũkũria. Tondũ he kaũndũ kahiũka ũguo mĩtambo-inĩ. Ndona waingĩrĩra andũ fulani na waturendi hĩndĩ ĩmwe ngĩkũiguĩra tha mũno ngiuga ngũhoere no ngĩcoka ngĩmenya ndeto iria waria nĩ ciama. Nĩguo. Gwenda tũnyitĩrĩre o hau nĩgetha tũthiĩ commercial break nĩgetha ndirikanie andũ aya a gũkũ gwa JIJO Official or Smart Serve Development Company tũrendia mĩgũnda kũrĩa mwena wa Matu nĩ ndagĩka 7 tu kuma harĩa Matu ũkaingĩra hau Kivandini Masinga bypass nĩ mita 300 tu o waingĩra hau kuma bara ĩno ya rami na nĩ kĩaya kĩa 50 by 100 tũrakwenderia na ciringi 255 na waigĩrĩra 50 tũgagĩcoka tũgagĩkũhe mĩeri 6 ya gũkĩrĩha na wakĩrĩkia kũrĩha ũgakĩheo title deed yaku na ihinda rĩa ciumia 2 na oho nĩ tũrakũ introduce ire broti ingĩ harĩa mwena wa Juja Farm o harĩa barabara ĩrĩa nene ya kuma Juja Farm ĩkĩre Mwalimu Farm ĩthiĩ nginya Joska na tũrakũreheire broti cia 40 by 8 na tũrakwenderia ciringi 675 na wakĩigĩrĩra ciringi 200 ũgakĩrĩkia kũrĩha na mĩeri o 3 tu na ũngĩkorwo hihi ndũnakĩrĩkia kũrĩha na mĩeri o 3 no waranĩrie na wabici nĩgetha mũmenye nĩ atĩa mũgwĩka na nĩ ndĩrakũririkanirie atĩ Smart Serve Development Company marutaga wĩra smart na thutha ũcio ũgakĩgĩra na title deed yaku na nĩ kũndũ kwega mũno kũndũ developed kũndũ ũngĩthiĩ gũikara kũndũ ũngĩthiĩ ona wake mũciĩ waku kana ũrĩithie kĩrĩa kwenda kũrĩithia kuo gĩkũheage mbia ũgĩetagĩrĩra maũndũ magĩikare wega kana gũgĩkũre ũrĩa ũngĩkĩenda no mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Kinyua wa iratu director wa Maono Lands na tũririkania mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga ona hau ũreciria nĩ kũnene mũno wegũra tu ũige thiĩ harĩa Juja Farm gũra tu ũige ũkĩnina mĩaka ĩngĩ 2 mbeca icio tũrakwenderia nĩ ũgacihũra maita tondũ mũgũnda ũcio ndũngĩthira nĩ goro ũkagĩa ona ũgĩũka kũwona na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ inyuĩ mũkoretwo mũkĩrĩha na inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũria ĩtĩkĩra kwaranĩria na Mr Charles namba ciake nĩ icio cirahĩtũka hau kĩanda na no ũmakore harĩa mwena wa Thĩka harĩa ngoroba ya kana thĩinĩ wa Equity Plaza waranĩrie nao na nĩgetha magĩhote gũgũtarĩria kana mũthie site visit no ngĩenda nginya maratathi nĩgetha ũgĩke search ũmenye kana mũgũnda nĩ genuine no ũgĩke ũguo nĩgetha mũgĩcoke mũkĩrĩkanĩre ũguo na ndũgetigĩre tondũ Smart Serve marutaga wĩra smart. Karibu sana o rĩngĩ Kinyua wa iratu nĩ gũgwĩta gũkũ gwitũ ũgetĩkĩra gũka twĩna
migunda ya smart serve nacio ni smart acio ni smart ni mararuta wira smart na ni tukiendeirio andu maigano na migunda na magagikena o toguo wauga rekei tumenyere gu shout ni andu maneka wega ona hindi iria kwina bururi utari na uhoro wa gucokia ngatho tukaugiriria aria mekite wega nigetha onange makagia na mwihoko niguo kaka undu thiini wa social media Nau nwera ngwenda gukuriria pressure cia social media ohotanaga na ciatia ni tondu he mundu wi hau otindikitwo ni social media aka deactivate ginya account ciake ciothe Facebook, Instagram, agake Twitter, akasiruta ciothe WhatsApp agaikara ndumaini tondu ni anikirwo hindi imwe kana ni aririirwo muthenya umwe kana ni kuri kaundu arekire arona tekuonwo arona ni ekwanikwo igacoka hari ari ni gukorwo enduma-ini muno riu muthenya umwe ni wokira na ni wakiingirira aini wega piu niguo wamera we ciugo na reka ngwire no go wamera goma mwana itu ni watutonya ni watuingira we niguo na wauga nginya ndiri ukaga kumuhe mbia tondu riu ino ni ta merry go round tondu na ithuĩ twakiina ni tukimenyaga andu turi kiroka tugiti andu aigana mekio kaundu kana nora to challenge na njira nditu muno mundu wothe uretikirire kuoya uhoro ucio positively ni gwiciria ihinda ria mwaka umwe kana iri mama tigakorwo haria mari o marutite karwimbo tumetereire mageke lounge na lounge ti njuru na ona aria menacio ona aria cirathie na aria ona mangigwita ni tukumendithiria wega no ni hari kaundu kangi uratwirire na nikio urona katejijo mugunda o akiinaga no agoka kumwira undu ungi ngwenda ututaririe atiriri tondu kaundu kau kari kahiu gatiari kanini how did you handle that kana niki giatumire utwire uguo actually ni gutwirania watwiranirie uguo niki niĩ ngwĩciria ndĩ mũndũ ũrĩa waragia ma ai memwe nĩ turaga mũndũ waragia ma na icio nĩ iria tu ciĩ open ta rĩu niĩ ona kwĩna andũ manoka gwakwa mũndũ akanjĩra niĩ nĩ ndĩ kĩheo angagĩa gũtangatha mĩgũnda kamwĩra teka kamwe ũkaigua mũndũ ũcio ũrĩa atangatha na matumbĩ matingĩgũrwo ngamwira acario ndungi na angi mathiaga mandituhire muno na macokaga magoka makanjokeria ngatho tondu ndamateithirie undu mwe uri kwamba kwimenya no wega kwimenya uhoti waku Dr. Miles Monroe augire atiriri preparation success comes when preparation meets opportunity. So when you are ready and you get the opportunity, you get success. Amen. Riu maundu mothe ugika no kiuga mundu ni akoragwo ehaririirie horo ucio ngiaria ona ungiona uria ndiraria ni mundu wikindirite muno na ti mundu raruma naye agiikagia akiuga niguo ndauga no uria ndiraria no ngona ta ndirarugaruga kweharirie ta mwe riu ni ukoragwo ukimenya ati maundu maya ndiraria mangĩretreat mangĩgũkinya ha tondu no uthie nginya ku correct ona mundu ona mwana waku correct mwere usiruji kufanya hivi akurugiria kanua how you react later riu kwina maundu maingĩ ona to uhoro wa wini Ngai endaga twike no ni acaragia that courage andu aingĩ ni maigua uhoro ucio ũngĩ urona haria hothe uthiete mitandao-inĩ onako andu othe ni maugaga ni ndaririe miario yao koguo ni undu wa already Ngai endaga ume akarigwe kuneu akarigwe no ekwihokera uhoro uyu tondu muini aria ni ekwona ahura ini aria angi koguo ona kuonekana atiriri ni kaba ekuonekana ni tere arehura kana magongona make mokire wo muhunjiaria erwo kanitha ni mati maiguana na ini tondu mati marihaga na kugie maundu no riu Kinyua ni mundu ukoretwo agi support ini ni akoretwo ho
na andå aingä matinjå na nä kä iguire ngä tarä ria ona niä ndaneka launching so I know the pain nä ngoretwo hora-inä ä yo na koguo nä å horo wa mbere nä ndandastandaga na nä ndisupportaga ini koguo ti må ndå wauma na hau na ndasupportaga ariatu rä u koguo nä ndarä na foundation ya å horo å cio ndaragia na å horo å cio ndaragia nä wa ma nä ta å rä a må ndå nä akorwo nä må rwaru no akarega gå thiä thibitarä akarega ndawa na akarega no nä må rwaru na må ndå å cio arä må rwaru kä rä a kä ngä må honia no ndawa rä u mĩario nä yarä na bata må no tondå nä yateithirie andå aingä na nä kä o wonaga ona andå aingä mageririe kå mä cokia no ikamahå ra tondå wa mbere niä ndiaugaga kå compete na nä kä o ndaugaga å horo å yå nä å kå ritå hä ra andå no å rä a å kå nyita å må teithie tondå na wa kerä ningä wä menye level yaku ta rä u å hunjia nä gå koragwo he må hunjia å rerera tha ici må hunjia å cio ndangä thiä kå ng'ethera Archbishop Harrison he mĩario Archbishop Harrison angä aria onekane nä agä rä irwo kwario no å ngä angä mä aria ä rehe thä na tondå kå raringana no waria mĩario ä yo rä u koguo mĩario ä kä gä atå mire ä gä hinya må no nä niä kå mä aria na nä yateithirie andå tondå the Bible says in the book of John 4 verse 32 yugaga 8 verse 32 John 8 verse 32 yugaga you shall know the truth and the truth shall set you free John 4 verse 23 kauga the time is coming that I will raise I am looking for true worshippers to worship me na maundu maria makoragwo kuo no nginya mathie magicenjagia maundu macenjagia atia koguo uria ndireka maundu ingiaga gucenjia tha ici tukianjia maono twendagiria andu kundu kuraihu na kuu githaka no andu tha ici marenda kundu mangiaka marenda kundu rindi koguo horo wothe ni wendaga guthii ugicenjagia ungirega gucenjia ugutura hau koguo nie ndiari na uru na mundu ndaragia ma nigetha message ino iteithie andu aingi wa keri nie ni ndi shock sobas cia unginjokeria gwika atia gwika atia horo ucio ngirehe thina tondu ni very strong nie ndi mundu uria wa mbere uria utari warumana online ati gucokanira na mundu ati ukorea ndauka nini ndiracokanĩria na mundu no ingiona ni woka muno ni nguhota guthii gucaria miario ngwaririe wega ona wigue hari na wana ndicokanĩrie ta muthuri njuke njarie riu koguo ni wega wambe wimenye uguo na wa keri when you talk things on your level they will not disturb you yes riu koguo he maundu ungi collect na mangĩ ndũngĩ collect kũringana angĩkorwo me igũrũ mũno gũgũkĩra macio ndũngĩaria no akorwo me level yaku na mangĩ me thĩ yaku ũngĩma collect megũkũhe plus koguo mũndũ wothe ona agĩcokia online kana kĩ na ndũkeingĩrie mbara-inĩ ũtakũhota tondũ hĩna andũ aingĩ mũno manjagia no ti mbara mekũrĩkia nĩ wacio merutaga Facebook maka deactivate account tondũ nĩ wanjirie tofara utangihota kurikia riu koguo ni maundu mothe wona angiaria na ni ngoretwo ku online na ni ndanako ni maundu maingi ndanerwo nginya ni ndai andu horo tari wa ma na ndio kundu ndathire ndokire tu ngiaria na makimenyekana koguo hatiri urugari o wothe tau njiraga andu ona gwiciria ati guthii wandike kaundu ga Kinyua iratu ati ga trend ukona nguteithie tondu riu ni nyumite level eyo ni level ria ndi ti ya gutrendithio kana ya kaundu kwario already success yaku ni gutrendithitie ni trendithitie ihinda ni njikarite the test of time gatestwo wega ngai miaka ĩrĩa nyendetie migunda agĩkorwo nginya rĩu ndirĩ ndatunya mũndũ ti hĩndĩ ngũtunyana koguo nĩ testĩtwo andũ aingĩ ona no mandutĩre wĩra wa kerĩ niĩ my heart is clean tondũ haha nĩho ningĩ hakorwo na thĩna ũngĩkaria hĩndĩ ciothe na emotions you will regret because when you talk with emotions you are not sober koguo hĩndĩ ciothe ona ũngĩkaraka ona wĩ online don't take action what you can do ni weterere uhorere weterere utuike sober koguo no gicokio undu ucio ni ugiaga na backup no ari horo na
na emotions wari ukiringithagia metha ugika maundu uhoro cio no ugakorwo being dramatic ati kana oni andu uri urakaraga uhoro cio no ugacoka kuhure koguo aria wi sober waria wi sober andu ni monaga the maturity in you. Wow. Yes. Wow. Hey, nä mwaigua inyuä mwä hingä raga kwahoteka gå korwo nä mbara wanjä rä irie na ndå å kanina atä andå nä matigä kie ona må ndå ningä tarä nginya må ndå ekä rwo social media må nä atige kå hiå ka gå ceneneka nginya gå comment na nä ndetwo atarä nginya na uma wacio na nä ndetwo atarä na nginya ndangä å ria aheane å kinyanä ri wa ndeto ici na riu Kinyua nigetha turikie nigetha turikie rugano ruru ruothe rwaku ni ndakena ni tondu wa gwitikira guka niguo no hari kiuria kimwe tu unjitikirie ngurie ni wacokire thukuru ni undu wa financial literacy na hihi gukihota tondu wira uyu winaguo ni muritu ti muhuthu niguo na no hari handu githomo gigutwaraga niguo hihi ni wacokire thukuru tondu he mundu wi haha hihi ena maundu Ngai amwihokeire na ndarahota gukinyaniria uhoro wamo ni tondu hihi wa githomo giake uria giakihanaga ringi aciari ni maremirwo kumurira thukuru kana hihi we mwene agikirega no agithie uria biacara irathie ri kwi kundu kurabatarania arie githungu no ndangimenya kwaria githungu kiriku so did you ever go back to school kana what happened? Yes, what ni ndathomire na no ikihanaga tari baru no githomo nikio unduria gwira andu ignorance is not a defense na he handu tagakinya uta agikondu getikira uhoro ucio uikarire so you have no ginya witikire itikira uhoro ucio guikarire itikira wikarire uhoro ucio tahotire tondu he handu tagakira. It's true. Tondu taiu akone real estate twina andu athomu muno twina Dr. Waciuri twina andu aingi athomu ndungihota gukorwo ritongoragia andu athomu nawe muritu no nginya uthome tondu kiria giatuma mundu aerwo athome na kia gituma ona kurorwo andu kundu kana ni makinyite hana kana ni mathomete ni tondu reasoning ya mundu muthomu ni different na the other thing guthoma hari korimu kweheragia wakeri wathoma ni uhuthagirio maundu tondu you will understand wareherwo akorwo ni budget of the company ureherwo maundu what you are supposed to do ni ukuhota kuma understand narua koguo mundu tahotire guthoma no ndimira kwina cukuru nyingi cia guthomithia na iguguthomithia nginya wi munene tiga gutindokirwa na andu tukiuga na tikihunjio uga mimi hata mkiniona sijasoma Mungu amenisaidia kiu tikihunjio Ngai no aguteithia no tathomete no itikira guthoma ni rifatara wandike marua ni rifatara ucokie emails ni rifatara wike maundu macio rika atia ni uri mecemania andu afata uri mecemania andu afata warie githungu rika atia so it is good you go back to school learn practice and it shall be perfect. Amen. Yes. Riu kia muico pio ni tukuonaga nginya mitandao-ini na makanitha-ini ukihunjia uhoro uyu mwega na tugakuona ugicokeria back the society tugakuona ugithie children's home is it ni kaundu werutire kana uria waritwo ni thina kana wikaga uguo niki tondu kuhunjia ni tuwe muhonoku amwe hihi matiui wega tumere ni wega gutheria kana niguo i bata wacio ina bata muno okay kia gituma njiki ogwo is a calling giving is a calling I always tell people kuri mundu na bia cigana ata ndangihana even single coin so giving is a calling the other thing turi handu hangi ungihutiria andu tagwiciragia uhutagiria andu kumariria wega uhorerete uguo kuruta nikuo kuhutagia ngirora Jesu ari na shirika ingi muno no he mutumia uria atutire gatururu kanini muno gatururu kau ni aririo horo wako tondu nionire kauma ngoro koguo giving njira andu ni kuri 3 things that makes people to have favor one of the things ituma andu magie favor ne giving
mundu heana o kingiko giki mundu kihana oguo ona ne kirathongerwo ite mundu cio ngako nginya ndari cio handu tondu kuheana ni gutuma mundu etikirike koguo we wona andu etikirikaga no anjie na kuheana wone uri ogwitikirika number 2 ni kwenyihia ni gutuma mundu etikirike ukonaga mundu ucio ni undu uri nyihagia andu ni maramwikirira muno namba 3 mundu ni etikirikaga ni gitumi kia Ngai gutoikaine niki oguo ukaigua ndoigua nginya wikarite handu kaigua nyendete ki mundu kiria no ngirwo gitumi ona we ndui we mwendani ndui ndimwendete oguo ni gitumi kia Ngai koguo Ngai agikonde koyana gitumi giake wina igiri cia gwicariria no winyihie no heane koguo aheana ndona nduthie nginya kundu kuhinge ni soja mundu ucio kiuma muikia ka 50 kana 100 ndari hindi ngiaga kuhingiriria ndari ona uri ukari ari kuonagira kuria no ndakui ngiona nduri mundu mwega no kuheana ni gutuma mundu etikirike wow yes umuthi aka ni watumiriria muno na waturuta maundu na tungihota kumona na njira ino tiganu muno na umuthi thurire twage kwari horo wa muturire waku tondu tungiaria uhoro wa muturire wa Kinyua wa iratu ni tuyatumaga iratu ndandora akiuma hau no maundu maria watwaririe ni maundu very encouraging na ni waturuta ati twitikire gukura tiga guikara ati arata aria wari nao wi ndandora no wi na umuthi aria mweciragia uhoro wa iratu mukiona ciringi 8 mweciragia muingira handu murie chafua mukauma hau Ngai agakuhe uhoti wa kuria mukawa handu raria na homa na giciko mutingiciririo ndumwe andu ni metikire gukura na metikire challenges na metikire kupushwo ni hari maundu Ngai aturehagira magatupush nigetha tutuike kiria endaga tutuike gucokeria ngatho ni undu wa gwitikira guka na njoke gwitikiria uheane namba ciaku thiini wa mitambo ino ya JIJO official na gucokeria ngatho ni tondu hindi ciothe na hindi ria twina ndina citu cia restoration of the hurting hearts ria kwina atumia tucemanitie atumia ndigwa na single mothers ni witikiraga guka no gatu support na njira nene na ona riu no gukunyita ugeni tondu twina ndina mweri wake mweri 9 mweri wa 3 ndirio tugakorwo na ndinire tukoragwo twinayo na ni njui ndunginjagira atumia 3 na 5 ungihota gu sponsora na ni njui ni gukwariria thutha wa hema nigetha tukimenye maundu macio tukumeka atia uhe mwiroreri namba ciaku cia thimu na ucoke umwire migunda ndithiraga ni goro igiaga. Thank you muno mwiroreri wakwa na thank you muno ni wira ucio raruta mwega JIJO na atumia acio makiona hiki athuri ni trakiwa mahike na aria makiri single na mundu ni aigua ri na kiha ni agucaria ni njui ni maheaga namba ciaku haha ni agucarie tondu andu me hamwe ni mahotaga gwika maundu maingi hota ukona urakua ni kaundu ga kuhinyiriirie o kaundu kau ukatumwaria na mundu umwe ngoro yaku inamuke koguo undu ringienda kuhe ni ngumuhe namba ciakwa ni 0701 82 82 82 0701 82 82 82 tondu migunda ndithiraga ni goro igiaga tukuga slogan iyo ringi o rimwe tutuge migunda ndithiraga ni goro igiaga Ngai twakurathime na gwike wega o nginya hindi ria turicemania video-ini iyo ingi kirathimo kia Ngai gitwarane hamwe nawe shalom shalom. Nindakugeithia wi mwega njitagwo JIJO na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa matu
na doka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo ndoka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi ndagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku. Riu ri nikigwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu ni ndagika 7 tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku ni gukurite na njira nene. Tariu nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ingi iroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kwikaria handu haku utari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu.